Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8 mĩhĩtũku, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria kũrĩ ũtungata wa atumia arĩa mohete nda hamwe na ciana. Gavana wa Kirinyaga WAIGURU akiuga namba ya atumia arĩa mohete nda marekinya mathibitarĩ-inĩ nĩ yambatĩrĩte nginya gĩcunjĩ kĩa 63% gũkũ namba ya ciana iria ikuaga hĩndĩ ya gũciarwo igĩcoka thĩ kuma kũrĩ gĩcunjĩ kĩa 88% nginya gĩcunjĩ kĩa 55%. Kirinyaga has significantly strengthened its health workforce to match new capacity and evolving service need. The county government has undertaken systematic recruitment to ensure that newly expanded facilities are adequately staffed. Since 2017, over 150 health workers have been hired in addition to the cadres that are already existing. This includes general surgeons, gynecologists, oncologists, neurologists, orthopedic surgeons, pediatricians, amongst others. WAIGURU akiuga motungata mothe ma ũrigiti nĩ magacĩrithĩtio kaunti-inĩ ĩno. The investment in health sector has improved key indicators in the county, such as antenatal coverage has improved from 45 to 63%. The reduction of maternal mortality ratio has reduced from 88 to 55 deaths in every 100,000 live births. Neonatal mortality rate, number of children who die within 28 days of birth, has decreased from 26 to 10 deaths in every 1,000 live births. Skilled birth attendance proportion of mothers delivering in health facility has improved from 87 to 92%. Immunization coverage, percentage of children fully immunized by 12 months has improved to 91%. Namba ya ciana iramũkĩra njanjo wega harĩ mĩeri 12 ĩkĩambatĩra nginya gĩcunjĩ kĩa 91%. Ihinda-inĩ rĩu thirikari ya Kirinyaga ĩkĩandĩka wĩra arigitani makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KURI.